Nĩ itura-inĩ rĩa Githarũrũ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gatundu ya mũhuro mũciĩ kwa Kihiu Nduku, uria ni wa ukuru wa miaka 86 na uria ugegetie andu aingĩ kuuma itura-inĩ riu. Nĩ itua rĩake rĩa gũkahũtha mwiri wake ugathomagwo naguo university-inĩ ya Jomo Kenyatta handũ ha gugathikwo akua. Kihiu augite atuire matua maya thutha wa kurwara kuma mwaka wa 1990 no marigitari a thibitari ya Gatundu makihota gũkũrana mũrimũ wake na ita njĩra ya gũcokia ngatho, akimerera gũkaheana mwiri wake arikia gukua. Ndimera ni ndeciria atiriri ndimahe mwiri wakwa ndihane kuria JKUAT utuike ibuku rĩa gũthomagwo narĩo ni andu othe aria magoka guthoma university yo a Kenya kana Africa the yothe. Na niguo gugatuma family yake hingie wendi wake, Kihiu niandikite will na ire kuruhanitie thirikari o ate atire mundu geka mugaru na uria arendaga, ende kanitha wa PCA niguo gatabania igongona ria mathiko na ria rika mwiri utwarwo university-ini ya Jomo Kenyatta. Ndakanathie kinyume na wiro yakwa tondu ndikwenda wakorwo thina ono ni undu mwene wakwa na ndahena ndiendeire ndure thomagwo nani. Jerry uria ni mutumia wa Kihiu augite ndeto ino ni amiamukirire na kimako kinene, no akauga no mwaka ate itua ria muthuriwe kuria augite mwiri wa Kihiu nugateithiriria arutwo aingĩ mathomo-ini mao na oho no kahota kuhithukia gũkũrana kihumo kia mirimu itiganite. Ni njui ni ndamakire no ningi ni ndetikiririe uhoro ucio ngimenya ati ona korwo ni thina toria ndi naguo wakwa wa kuhaica gwa thakame ungimenyekana no uthire na andu maikare na mwiri mwega na ngiona undu ucio ekite ni undu mwega. Kihiu ni ahoete family yake gukahingia wendi wake, amuri ugathie mugaru na wendi wake ni akanyitwo ni kirumi. Giribotera Kameme TV, ritwa rakwa ni Wanjiru wa Foro.